Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thoko ĩmwe ya mahiũ kaunti-inĩ ino, gavana ũyũ augĩte ũciarithania wa mahiũ nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ mona thoko cia nanja wa bũrũri. Tunataka West Pokot sisi tuwe county ya kuproduce the best beef products, animal products ipatikane hapa. Ohoro Nyagapu nĩ agathĩrĩirie gĩthĩnjĩro kĩa Nasukuta kĩrĩa kĩhingũrĩtwo gĩcigo-inĩ kĩu na kĩrĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya wĩranĩire kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra nĩ kĩarĩkĩrĩra gwakwo. We signed with the EU tupewe pesa ya kukamilisha hii nyumba. It's just 100 meters from here. They are giving us 115 million, tunapeana 35 million as a county. O hĩndĩ-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Chepareria Patrick Lokomol nĩ ahinyĩrĩirie arĩmi methemane na gũthamia mahiũ mao hĩndĩ ĩno ya riũa inene magĩciethera nyeki na maĩ. And not only is it about the market, it's about the people engaging in trade. So as a county we are really ready to move forward and we are seeking for opening up of more markets. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.